Onjoria a thoko ya nyanya makunyagira ngita muhuko thutha wa mwaka wa thoko ino kwambiriria mieri 2 mihituku kuona meciragia kahua kao karikoragwo kari keru wona thoko ino yarikirira. No riu maundu ni mugaru na matanya mao amu kuringana nao makirwo thoko ino mwena umwe na uria ungi ugatigwo utakitwo. Undu uyu maugite umatigite magitara hathara nene ya guthuka kwa indo cio kumana na mbura nene ira irathi na mbere kuura. Tariu handu haria nie ngoragwo hati hake na ni maturi andu gikundi kiingi na nditurathi tugakora tariu ni nyendagia gitunguru gakora gitunguru kiu mbura ni yurire ya mwena mbura ni igirire gabanda-ini gitunguru kiu ni kiambia gubutha koguo o muthenya uratara hathara. Onjoria ni mathiite na mbere kuga thoko ino ti thiminde undu uria uracungiriria thoko ino gucagaca muno makiria riria kwaira undu uria ni mutino kuri miturire yao kumana na utenderu uria uri kuo. No riu haria hakinyite ndirauga tutiakiirwo tondu nie tutiakiirwo tondu tuturite mbura-ini ona thaa ici nie ndina gambuti tondu kuria turagera kuhana ndoro thie turarimirira kou thiinie na ni twagite ni atia tukuga. Koguo andu aya matakiirwo ri ni mauna ni maracokia maundu maingi mao ri ni kuhinga marahinga makaga kuhu hindi ria kuraura ri ithue tukiendia o matirendia tondu ni undu wa mbura. Undu uyu umatigite riu magicurania magukorwo thoko ino ndikinyaniire ikiro kuona kuria yambitie kumumuka undu uria uratuma aria maronjorithia kuo guikara na hahu ya kumumukirwo. Ta muthenya wa ira hari handu harakukire cuma na cuma iyo iragwa na iragwira andu na mai marambiriria guitika. Ihoya riao riu kuri thirikari ya kaunti ari gwika mituki na guthie kurikia waki wa thoko ino haria itigarite. Kameme TV, Njitagwo Waithira wa Gicohi.